ungiaga kuiga mutumia waku uria endaga ungikorwo thiini wa kiiko kianyu mwathie bedroom ndurakinyia mutumia waku kanani mutumia ucio no ende na igua tu story na haja nyarari akaigua tu story hare oguo tu stairs-ini atumia aria angi makiaria akaigua ngai wakwo tu kwa ndwarite buku ngaigua nginya ndahiuirwo ni tumai tuheu gwethaga guthi oguo njokererie kiria mawigu ma kawaida agaikarira tuhehu uyu nake ararigwo atiriri guku gutwaranaguo ri na nie ndi ndakinyio kana nire kari kuguku njugaga atiriri muthuri aguthiaga uguo niguo akarab akathi uguo akarab agathi uguo akarab agathi uguo niguo agutha uguo ri kana aingirie uguo ri ukauga ni hau tiguo uguo arathie riu nawe wamwira ni hau ri wakora mundu waku ri ambiririe guthi uguo au ni arathukia afatairie tu akorwo aguthiaga uguo ongerere tu kathibidi kanini o hanini tu tondu au waigwa mutumia waku akwira ni hau ri onawe mwenye wongira mutumia waku na uria muthomanite ri nukumenya arathie kurekereria akinye kanan na nigetha inywe ri mukene na mukinyanirie ri thie kuringana na uria partner waku arakwira oguo akwira ni hau ongera kathibidi tu kanini muthie murikitie ukienda kumenya mutumia uyu kana ni arenda ringi ri ni mwarikia ka section ka mbere wanyita kare ka mbere ni kaiyenya kau ni tuyu uguo aya ka section ga keri ni gaikaraga wega na mwiroreri ungikona muthuri waku ndaragutwara ga section ga keri wega muikare wega Moriferan ana gathina handu ana gathina riu mwendwa waku ri mwarikia kauga section ri muno athuri ni makomaga marikia ga section gaka ni meigagirira hanini mutumia uyu ndekureka ukome. Yes, karibu sana mwirori wa Castro Media, Nelly Digital, Nyarari ya Murangana Charity Media. Mthenya wa umuthi twiga tukena twina ndereti hiyo. Oguo ni tuko tukimumenyithia ati ni turiukaga live muthenya wa Monday na muthenya wa Friday kwambia thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaini. Twiko tugicokereria na ndereti cito iria ciana hau tene koguo mukorwo muikarite sete. Muthenya ucio twari na hot seat. Twari na hot seat twari na handu maraigaga ati ona ni meciragiria kaundu kangi. No riu tukumera ka niguo gatigwo twacokereria. Alafu ri niona gacai gothe karia twaheanaga ni goka riu ni tuonaga kaheana gukinya kuria live mbare radio ini noneke ngwire gatiriri muthenya ira kuringana na uria cai wakorwo wi mwingiri tugirari live no riu ni tugwikorwo tugicokereria kuma next week we must come back na riu wakiingira ri ndukiuge uratwirorera wiku tondu ndirona haha ndirona views haha tuambie hapo kwa comment section utuambie unatuwatch ukiwa side gani umuthi tuokana direct na by the way direct ino gwiciria tiria twendaga muno ciana cikoro cia around uko ni thaa cigana thaa ici mathie toro tondu ni maracokereria thukuru irari mathie homework na inasema was live. I don't know why inasema was live. Kwani umekata radio? Tuko live. By the way tuvatie tumaige daishi mafatie mathie toro ni undu wa shukuru watu walirudi shule kwa huo mathie makomete nene getha rucio matigacererwo yes eure Werani by the charity tiri ya mbere okete guku ona tiri ya keri ni tukoretwo tukimurehe guku ya muico twari guku gwakanire muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria tondu charity amonagia nginya uria
Mako nyitirira gite. Master deadly. By the way wanakuita siku hizi Charity wa Master deadly. Nakwera. Charity wa Charity wa Master deadly. Ndimwiraga ona tuli arito ni toy uhoro uyu. Wa kuigua wega. Na gwika wega na gwikana wega. I mean gwikana wega. Ino ria nyarari araconoka nyarari ni andu. Master deadly. Ndimwiraga atiriri ona korwo turi andu plus size. Gutiri undu mwega tati gwitikira na kumenya undu uyu ni Ngai wombire na gutire mundu utendete kuigua wega. I mean kuiguithio na kuiguithania. Wanyita riu waiguithia na mwaiguithania ri mugakinya haria kileleni mugakorwo mugithi wega. Yes no riu ri hamthenya wa umuthi tuvire twina ndereti. Yes na ndereti ino turenda ukurungiriria muno kuri mwena wa atumia hamwe na iritu. Na muthenya wa umuthi mwiroriwe uratwirorera tureyuria atiriri why do women cheat? Iyo niyo ndereti itu ya muthenya wa umuthi we uratwirorera ni cheat. What was the reason you as a woman? Na gociria neri tokone thimu iria thimu ne thimu iriko tukuona nayo live. Thimu iria tukuona comment section tondu riu nirona ino ri account noyo haria. Okay. Koguo rimwe ni radire ikurehe kiria koguo no tuhuthire eno because our pay vitu mzuri still Steve Black pitia zangu pale TikTok. Steve Black anasema leo twambiriria kumona. Thank you very much. Waigirari uko yagu uko iguru tukamenya uratwirorera we mwena uriko. Just say you are present. Alafu riu nituriukaga live muno twina Nelly Digital. Aria matuwi aria twambaniririe nao. By the way twari ni tene ni gatene. Ni gatene twari haga live. No tutiare no ndo ndamenyire erareria ya eka udumeda eka udumeda gutire mundu utendete na nikio tugiukite na nikio twi haha nigetha tumenya atiriri why do women cheat wanyita ati mwiriga wa Sara ri umaga nja ya kiiko niki kana umaga nja ya wendo niki gitumaga niki gicungagiria ni tani ndicari no njugi atiriri ungiaga muthuri aiko no ikanitie ungiaga kuiga mutumia waku uria endaga ungikorwo thiini wa kiiko kianyu mwathie bedroom ndurakinyia mutumia waku kanani mutumia ucio no ende na igua tu story na haja nyarari akaigua tu story hare oguo tu stairs-ini atumia aria angi makiaria akaigua Ngai wakwo tu kwa ndwarite buku ngaigua nginya ndahiuirwo ni tumae tuyungu tuheu gwethaga guthaguthi oguo njokererie kiria mawigu ma kawaida agaikarira tuhehu uyu nake ararigwa atiriri guku gutwara nagwo ri na nie ndi ndakinyio kana nire kari kuguku agetigira kwira muthuri ati nie ri ni ndirenda riri kagui style ino ndiraiguire haria atumia makiuga ire uratuonagia haria ndiramuonagia haria iyo itagwo kagui style no mwita na githungu doggy style nona riu atumia ri akaigua makiaria ga story negwitigira guthii kwira muthuri to muthuri ahota kumuria waiguireire ku uramenyeire ku gukanjia thina hau umenyereke ngwire muthuri aiko ndurakinyia mutumia waku aria kwagiriire akuigwe to story aremwo ni gukwira na aremwo ni gukwira hau niho mutumia aumaga agathie kugeria tondu nduramukinyia kanani nduramuiguithia uria abatairie nduramuthua igwe no ya atumia ithuĩ tũngĩenda kwaria ma eka mwĩthũ agokaga na iko ndũrathũa mũtumia ũcio waku mwĩthũ ũcio thire arĩa akathũĩrwo
no akauma nja ya kĩhiko. Mwĩroreri twĩna Charity wa Mastyle Daily gũkũ. Na tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga message comments cianyu. Na mũndũ ũgwĩtwo John Karanja kũrĩa mwena wa Kĩganjo Thika akauga present from Thika Kĩganjo. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo John Karanja. Na angĩkorwo wĩ hau tũtigĩre hau comment section andĩka hau kĩrĩa ũngĩcirĩria kĩrĩa gĩtũmaga ahiki magakorwo magĩcheat especially women. Tondũ arũme nĩ moĩkaine nĩtũkũhutia hau hanini. Acio arũme nĩ njorua mũno. No ũmũthĩ we are specifically on women. No nĩtũkũhutia ũhoro wa arũme na nĩkĩo ndĩ haha. No I'm the only man. Na haha ũguo mũraona no rugarĩ nĩ mũrakĩona ngĩrĩ gatagatĩ. Ya tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia ũhoro ũcio. Atĩ Charity wauga hena kamwĩthũa. Eka mwĩthũa tũkoragwo nako ona niĩ ndĩ oho. No menye mũthuri angĩaga gũkũthũa kamwĩthũa kau kathire. Aigue biũ nĩ agathũa na reke ngwĩre arũme mahĩtagĩria rĩrĩ arĩa mũtumia wathiĩ mwĩthĩ-inĩ wa gĩko kĩu rĩ athiĩ akwĩra nĩ hau baby nĩ hau ũkauma ũgakorwo ndũrarũmĩrĩra hau arauga nĩ hau ũgecocorera na nĩ ũronio nĩho ũkora kana ningĩ ũgathiĩ mũno. Mutumia ũcio rĩ ndanaigania na ndanakinya harĩa kwendaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mutumia acogere gũthiĩ nja rĩ mutumia nĩ ũyũ wĩna mbeca wĩta mũthuri wake na ndũramũingĩria mabataro make marĩa mothe arenda tondũ nĩ wamũigire nyũmba housewife. Aya mutumia ũyũ aikara na mathĩna maya ũrĩrĩ ndũramũiganĩria gĩbeti waleti ndũramũiganĩria gũtirĩ ũndũ yani nginya cindiri erekagira ndũĩ nĩ kareri kuona ndũĩ arutaga ku thuruarĩ ndũĩ arutaga ku then acemanie na mũndũ amũgũthe ngiri 2 tu ona ti nyingĩ 2 na we ndũrĩ wamũhe nginya 5 mwa 200 na angĩkorwo igana tani ũmenye thuruarĩ ya mũndũ igana tani nĩ 500 nĩ ciringi 500 kana 1,000 mutumia ũcio rĩ thuruarĩ ya 30 ndangĩmĩona ya 20 ndangĩmĩona na mũndũ wa kũmũnengera 1,000 mano arĩ cheat no arĩthiĩ na mũndũrũme ũcio to mũthuri amũigire nyũmba housewife thuruarĩ ndoĩ nĩ kana nĩ akagira ndoĩ nĩ akarerĩkũ ona nderegete kũmũikũrũkia thuruarĩ nderegete kũmũruta ona kisi rĩ nderegete ona hagi nderegete no nĩ acemania na Castro nĩ ũrata tu gũtirĩ ũndũ mũrĩ Castro amwagi ũmũthĩ for example mwĩroreri tiguo kũrĩ nĩ example Castro agi Charity kana Nyarari aigua ndarĩ akomera gĩthũri ta kĩu rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na we ndũmwagagi ndũmwoyaga kisi mutumia ndai na mahĩtia kuma nja ya kĩhiko. Very true. Nĩ kĩhoto gĩa kuma. Nĩkorwo wĩ wakwa na ndũramumunya ũrĩa kwagĩrĩire ndũrahĩmbĩria ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na hena mũndũ ũngĩ ũranyita akahĩmbĩria ngaigua wega hau hena kĩhoto kĩa mũndũ gũkorwo akiuma nja. Kwĩ hang different. Nĩ ĩrĩkũ andũ a kĩhiko arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko magĩrĩirwo gũkorwo ma-embrace. Ndamwĩrire gũtirĩ ũndũ mwega ta andũ erĩ mendaine na makomaga hamwe maikaraga hamwe atĩ wokĩra ũrona gĩthithi gĩkĩ wauma wĩra wa ini ũrona gĩthithi gĩkĩ so hagi ĩyo nĩ very deep no arĩa mũndũ wakwa atarĩ ya ndĩmuonie no arĩa atarĩ ho Castro mũraigua nĩ hagi ya kĩhiko we nĩwe woria Castro tũtingĩhota kwagani nake tondũ rĩu ona angĩkomera agĩfaint Tambia kũmũhurutĩra amwanjie kũmũhurutĩra na nĩguo gũkũ kwĩna ũrugarĩ no kisi ya andũ erĩ mahikanĩtie nĩ ũnyite mũtumia waku na wokomere nyondo icio cia mũtumia waku muhag msugue hapo kwa mgongo msugue hivi mwite hi honey sweetheart baby girl hello baby girl utire reto atumia twendete tumarĩtwo tũthaka twendete tumarĩtwo twega kairĩtu gakwa wĩ mwega watindate sweetheart wow I missed you
ona wira ndinahota kuruta ona ko ni maeni mwenie ona wira ndinahota kuruta wega sweetheart mukumisite mai mweberi ogwo thani fuatilisha na kikis kimunjus mpige kimunjus hivi tu ruremere ruthirire thiini mukiuma hau anatigana na saiti ga gwithamba ndamwirie mwakoragwo na tutambaya ta tutano hau uguo tuigu muingirie bedroom tigana na sai muthuri tigana na sai tigana na gwithamba thie yurire hapo hivi mkonge mbili wendo wake ingira waisoka haya haya ni tamudurumeri asa ni sawa ni tamudurumeri ni twamenyana na Neli ona tuge twambiririe kiko gitu kiambiriria kuraihu ndacemania na Neli kuria campus cukuru nie tondu ndimwendete ri beba uwezi kosa kuenda shule kali hakinya school fees tukarikania tugacoka tukahikania kumbe kuria ndirarira school fees ri no kuoneria school fees yakwa mararia na mundu wake koguo mundu uyu ni ahenia ni anyendete na nikio turona cases nyingi cia andu tarige ona mararuta na muoyo tondu I've invested heavily muturire waku ki ndageria ni ndaji sacrifice no we ndorona nie ta ndi mundu kumbe nie tarige uranyendaga ni undu wa maundu mangi na mundu uria wendete tinie he mundu ungi muriaga nake bia ciakwa hau naho atia nomenya he andu tutikauge tutikarilayo mwena wa mena ati ndiramu kuhangi ndiragwika atia ni ngwendete na ndirika maundu mothe no kurathi uguo ugakora ginya ni wombetwo kundu kungi hau naho atia no ye muini wa rwimbo ni rakiuga atiriri uria nyendete ndanyendete uria nyendete endete ongi mapuria wendo rikawa ukona aja iorio wendete Castro hau ika mathabu maku direct ndungirigwo ni mundu wendete ukwendete ona mungithie mieri iri tatu ri nukumenya mundu uyu ni anyendete kana ndanyendete undu wa mbere Castro ukiruturura ngoro yaku na indo ciaku na maundu maku mothe he mutumia kana he muiki utahikitie amba uchunguze ngoro ya mutumia ucio kana muiritu ucio umenye wendo uria mundu yakwendete naguo na first of all thiku ici kwina thiri nyingi muno na wendo wothe uraikio thimu-ini thiku ici mundu ucio aikonda kwendete na thimu yake no hutagia ndungikaga kumenya mundu ucio naragu cheat even a single day no ukamunyita mieri itatu ndingithira so onako nuramurihira thukuru ino ri na nuraruta indo ciaku ukamuitiririra ri tageria kumenya atiriri beyond kumuthomithia ri beyond kurungama nake ri beyond kumwenda muno ri hari undu ajeithiire nuona nigetha riri maundu maya turaigwe tha ici ati mundu fulani arathomithirie muiretu nginya university meranite ni makahikania ati thandia ri niri aramuonirie mundu ungi nake aramuraga nigetha tu avoid maundu maya ri tarora mundu waku muno kwa makini ikara nake mathaa maingi ikara nake ndarika nyingi ono tukurire we egwake ona kumutiri murahikania ri giai na mathaa maingi akono muri ahonoku ri etha brother sererai mutumi muiritu ucio ikarai nake mathaa maingi ni njo nyararia aratheka ni kuriwo brother cia tigiro ku brother cia tigiro ku tigai gucamaga uki mbere ya maundu maya no anai ni muti ucamaga uki koguo Castro ri kumenya muiretu tondu muiretu angikwenda ithu atumia tukora na ngoro nini muno angikwenda na ngoro yothe na mundu ina mundu ungeja ndukwaga kumenya Castro utajua na nigetha tunyanyie maundu maya ri ni wega kumenya mundu waku makiria na thiini na nginya no umwire ndwara kwanyu tukamenye kwanyu ndwara kwanyu tukamenya aciari anyu tuthii gwitu tukone gwitu nona muingirane uguo mundu ucio no ukamenya kana ni waku kana ni gukurira nguru aya mahikaga ni undu wa bia
riu kwi mundu nake ri he gavana wiriga gutigwo ena mbia ciake ciothe bio by the way ni nyuma na kiuria ndika ni kiuria kana ni ki ni gukora kwi atumia matiendete ti kwenda undu uyu ni ukwehereire biu ugakora muthuri ni mwahitania arakuhura kana agagwita kiugo kiria agagwita no bado ni arenda mukorwo muri intimate no nyende umathererie kuri thiini wa atumia kana muturire wa atumia maundu maria makoragwo magituma mutumia aigue hihi maundu maya ndirenda kana undu uyu ni unjehere ile thiini wa nduraumanukania tiga kuga undu uyu uga yani undu uyu wa mundurume na mutumia ri ni umete mutumia uyu biu ni gukaga uguo na mutumia agakinya handu mawigui mau makwenda ri makwenda gukoma na muthuri wake ri magathira na mathiraga niki muthuri we gutwike atiriri we woka ri ari mutumia waku ri respect ni wagire communication na muthuri waku ni yagire ona wathie wira ri kumore ukirire kiroko ri watinda muthenya mugima ndurahurira mutumia waku thimu nduramuria nginya ciana cia tinda atia nduramuria kana ni murire nduramuria uria nuona nduri na time ya mutumia ucio we ni wira ni gwathambia ni miango nwanyita reke gwire meciria ma mutumia mathiaga magwite thi thamiri ciake mawigui make makwenda muthuri uyu gukomaga nake kana feelings ketuge feelings cithia cinyihite mutumia ucio ni athia nginya akariganirwo ona ahutio ni muthuri wake oguo gutire mawigui araigua gutire undu araigua to muthuri uyu ni agire kumuonia wendo akinyitwo ni wira akinyitwo ni wethi wa mbia akinyitwo ni maundu maingi akiriganirwo ni mutumia nwanyita koguo hau mutumia ni athiaga mawigui make na muthuri wake magathie makanyie kana riri gwika undu kangi gakwira mutumia atiriri mutumia agakwira ndire na nguo sina pesa shopping imeisha sina pesa enda ununue unga ndogo sina viatu sina pesa nuona ede ciothe sina na nurathie wira nya mutumia uyu ni waku na gutire mundurume ungi akwira mabataro make mutumia ucio athiaga ngoro yake thiete thi arikora nginya angiutie ni muthuri wake uguo akomaga nake for the sake to ni muthuri wakwa rekio thie kuria rekia uthie na uo menye riu au ni kifo cha mende koguo tuge mbia ni cirugamagia kihiko uguo niko renda kuga ndirenda kuga uguo ndenda kuga atiriri mbia tha ici nicio kila kitu nwanyita Castro itari na mbia ri ndingikona gacuire kega ndikona nguo njega ona we ndungiri na nguo njega tutangiri na mbia ri ndingiri na kairitu ndungigia na karatu kega nwanyita tutirauga mbia nicio kihiko no mbia nicio kila kitu nwanyita regardless no rokira no gathie wira nwanyita na ndi nyumba haria ni ndirakurugira ni ndirakuhurira nguo ni ndiraguthambia tondu rira ukorire ndacamura mai ri ndagutwandira bafu ri nitaguguthambia ona unginjira nguo ake thabuni ni gukwaka nwanyita no riu ukoraga atiri ona bafu turathia nawe tutiguthie to twathie bafu urekerie maku bafu uigue wega nwanyita uthie kaiyenya bafu urekie ni ndigwo guo nwanyita to mawigu ni mathirire to duranyonia wendo ta mutumia waku yes nyuma na kiuria kingi no nikirora ndiyo kana nigigocoka gitanora ri he handu Charity gucokia thutha ukwarithie hegie ngomanio ya hihi riria mwigiko-ini na muthuri waku ri mutumia akwiraga baby ni hau baby ni hau aigua ni hau ukehera waigua ni hau ri hi maybe ni undu ukoragwo thiini wa atumia ingi na hindi tariki ni mendaga gukorwo makimenya
rĩrĩa ndera mũthuri wakwa bibi nĩ hau ri mũthuri ũyũ ri abatie gwĩka atĩ abatie kuongerera thibindi abatie gũthiĩ na mbere watĩra nĩ gũthua hau kana abatie gwĩka atĩ nĩgetha mũtumia ũyũ aigue nĩ ma nĩ ndakinya gatiri ndabatairie gũcenjia ta rĩu muma gĩko-inĩ njugaga atĩrĩrĩ mũthuri agũthiaga ũguo nĩguo akarabu akathiĩ ũguo akarabu agathiĩ ũguo akarabu agathiĩ ũguo ũguo nĩguo agũtha ũguo rĩ kana aingĩrie ũguo rĩ ũkauga nĩ hau tiguo ũguo arathiĩ rĩu nawe wamwĩra nĩ hau rĩ wakora mũndũ waku rĩ ambĩrĩrie gũthiĩ ũguo au nĩ arathũkia abatairie tu akorwo agũthiaga ũguo ongerere tu kathibindi kanini o hanini tu tondũ au waigua mũtumia waku akwĩra nĩ hau rĩ onawe mwenyewe ũngĩrora mũtumia waku na ũrĩa mũthomanĩte rĩ nĩũkũmenya arathiĩ kũrekereria akinye Kanani na nĩgetha inyuĩ rĩ mũkene na mũkinyanĩrie rĩ thiĩ kũringana na ũrĩa partner waku arakwĩra o ũguo akwĩra nĩ hau ongerera kathibindi tu kanini mũthiĩ mũrĩkĩtie hamwe koguo ti gũthiĩ ti werwo nĩ hau ũgathiĩ ta mbarathi wongereire thibindi ona by the way ũngĩrora mwĩroreri wa Castro ũngĩrora andũ arĩa aingĩ mendanĩte kana onawe mwĩroreri wa Castro ũguo wĩkaga na mũtumia waku nĩ mwendaga mũno mũkinyanĩrie hamwe na mũrĩkanĩrie hamwe nĩwanyita koguo kaũndũ kau kecama mũno ke mũrĩo gũtirĩ ũndũ Ngai ombire wĩ cama ta ũcio ĩndĩ na mũtumia waku akwĩra nĩ hau rĩ thiĩrai o hau mũkinyanĩrie inyuĩ rĩ tiga kũũra tondũ wora rĩ mawĩigwi maya gũkĩte kũrekereria rĩ akũigua rĩ mũtumia aiguaga nĩ athiĩ thĩ ona ndangĩcoka hau rĩngĩ by the way au nĩ wĩigua rĩngĩ akwĩra rĩkia ume tondũ erĩ nĩ mũteire na harĩa gũthiĩte kũrekereria rĩ nĩ ũrire nwana nĩ ũrire wauma njĩra-inĩ ĩrĩa yuma ya mũndũrũme abatie kũmenya atĩa mũhiki kana rĩrĩa megĩko-inĩ mũhiki nĩ arakinya harĩa ũyũ arenda gũkinya nĩgetha makinyanĩre ũkũmenya atĩa let me tell you hau nĩ hega mũno hau ndũngĩrigwo nĩ mũndũ waku nĩwona ũrĩa Neri arenda gũcokia kiuma kĩa Neri cokia ndũngĩrigwo ningĩ Kai rure nĩ ũkuona reaction ya mũndũ ũcio na rĩrĩa ũramũboa nĩ ũkuona so nĩ ũndũ ũreyonera na nĩ ũndũ ũreiguĩra nginya nĩ kũyaringana na mũikarĩre ũrĩa akĩiga ona ni kana te mũtara nĩguo by the way ũkuona nginya maitho ma mũtumia nĩ macenjia na ingĩ nginya nĩ maitaga maithori nĩ marĩraga aingĩ nĩ marĩraga na ũrĩa ũtekũrĩra ũkaigua nĩ acathũkia tũmathugumo ũrĩa ũtekũrĩra ũkaigua nĩ acathũkia tũmathugumo ona na ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ wake ũrĩa arĩkagia na ũrĩa aigua wega ũkũigua nginya nĩ akũnyita ona ũkũigua nginya kwĩna wa kũrũmia ũkũigua nginya kwĩna wa kũnyita mũgongo agũkomereria nĩgetha rĩu ũrigithe wega nona ndũngĩrigwo ona kwĩna otanagi maitho ũkona ta bride ũkaigua yani ũkona mũndũ ũcio nĩ araigua kaũndũ kega Julia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga thutha wa ũndũ ũyũ wathira-rĩ mũndũ akenda kũnyua gacoda kahehu tũmaĩ tũhehu what is the ũndũ ũyũ rĩ nĩ mũĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩ ta ihenya no ti othe manyuaga Neri nĩ kũ-depend na ihenya rĩrĩa mwathiĩ hau wanyita nĩ kũ-depend na ihenya rĩrĩkũ mwathiĩ na nĩ ihenya rĩrĩkũ mũndũ waku agũtwara wanyita hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ nĩ wahiũa thakame nĩ hahiũa wanyita koguo mwĩrĩ wothe nĩ wonaga nginya kwĩ mũndũ ra sweat areka ũguo kana igũrũ mũndũ waku igũrũ rĩ partner waku igũrũ kona nginya sweat nĩ ragũitĩkĩra nĩwona
so mwire no hiuaga na itaringana ona kunywa mai na soda ri ni ringana na game ira murathaka tiothe tiothe kwe mundu ingiraga uga akaigira akarikia aranywa mai wake aranywa mai mari ko ihenya riria turathie nario haria nyote jigue asa ndenda soda kana Castro wano ni atomai nema tumai ni twa mwene Ndio kana Castro kwena ndo mararia ku mwena wa Facebook. Mwena wa Facebook makirite no likiki. No ni marerorera video no ndiwe niki matararia agikorwo wi hau no utwire niki gatumire o cheat. Niki gatumire o cheat rita ria mbere. Na Charity no utwire kana ni uri wa cheat na wa cheatire niki. Nie ndikwenda gukenia mwiroreri na ndikwenda kumurakaria. Nie ri no mbere ya Ngai ni cheat. Ni ndi cheat. Niki gatumire o cheat. Ndachitire no ndo wa muthuri wakwa gutungua atungua ndeke nene ya muno akiremwo ni gutwarithia maiki ndagetuika limitation riu twana wewe mutungu nake ni mutungu riu njuri atiriri urenda kuga andu eri atungu handu hau gotiri undu guthiaga aca ndukahenio ni mundu no kwi mundu mutungu oe ma style nwanyita oe ma style mari angithie namo mundu uyu mutungu no ona korwo ni oe style ndangikinya kana ni mundu mutungu mutumia mutungu toria mundu museke angikinya uyu kana ru urenda kuga jiguaga arume makiuga ati recently ndaigwa makiuga ni marenda petite ru urenda kuga ati petite for petite kana urenda petite niki petite ni nona ru ni na wona nyara ito igana na Castro go igana athuri ni marenda petite ru uregeria aya ni aya ada nene nona ungirora wega by the way nona mundu wa ada nene mundu wina ada nene ndangetha Charity aca ona kenera amenya ku ndangekinya koguo ri ni ingicemani na mundu ta kabudari kabuda uyu wa TikTok tuge Charity riu ni mutumia wakwa ndimone mena kabuda ni nje utiri undu ma ona kabuda ni ajethaga riu ngimwira gutiri undu kungithie ni my friend kabuda by the way ndamonire show ya Obina ndiwe niki kiaguire akiremwo ni kuoya riu nita kuga ugo niguo riu Charity akugaga ati andu aya mena ndari ni marenda nona mundu tawe riu nona hatire limit ingi yake no muradiri nayo peke yake riu nona mukidiri na limitation igire nona it's so hard even economically it's so hard by the way na mundu ucio ri ha uraigwa ngikwira atiriri neri ati aria riu aha tukugaga ati mutumia ukumenya ati naraigwa wega ri nona ndeke ndimwire nona mundu mutungu na mutungu ona ungiigwa mundu uragamba migambo iri ati he ni gwitua Shifura ni gwitua gutiri undu hau gutiri undu rathi na mbere hau no gukenia arakenia mundu uyu amonithie ni araruta wira kihinyo na gutiri then ona e iguru ria kuri ukuoya mundu ucio ati oguo muimbiria ati agukomere haha ati nigetha murikanirie ucio na ni agukunogia by the way ona tiga kunogia ni gukumbo isuo atiriri Joli atiriri ni nguri atiriri haya ni tukwaragia horo wa kumenya kiria mutumia hari arakinya kana muhiki mundu ta mundu rume ufati kumenya atia muhiki ucio ni aigania riu wira uria waruta riu ni mwega ni ono ndu uria ndirera andu ri ndirera atumia ri na thaici ni turaria ni ngiko ndinaigania ni ngukwira wega muno ndinaigania nwanyita aya ungimenya mutumia uyu ndanaigania atia nona ni mwarikia game aya hena andu maranegera director no mere mathoge mathake uguo tugithiaga na mbere ni marathaka hena andu marathaka na hau na niona ni utuko ndiwe kana ona no mithako ino maragithaka ino turaririria haha nona riu umenye ukienda kumenya mutumia uyu kana ni arenda ringi ri
ni mwarikia ka section ka mbere wanyita kare ka mbere ni kaiyenya kau ni toyo uguo aya ka section ga keri ni gaikaraga wega na mwiroreri ungikona muthuri waku ndaragutwara ga section ga keri wega muikare wega Moriferan ena gathina handu ena gathina riu mwendwa waku ri mwarikia kau ga section ri muno athuri ni makomaga marikia ga section gaka ni meigagirira hanini mutumia uyu ndekureka ukome aikonda na igania riu ni gaka gakeri turarĩrĩria ndekureka ukome kai muiganagia tuigana riu ni kurigana na mundu tondu nie tutathiete tutano ri ai we atiriri ni kuringanaga na wene asa ni otaga nikie hau nakorwo ndahotaga rĩ Castro nĩ angiũrĩte angiũrĩte by the way angĩkorwo ndahotaga rĩu hena ahingi makoragwo sex hungry no ende mũrare hau mũgũgethambia thaa cigana no menya tutano Charity nĩ kuga wauga ka mbere nĩ gaikarangaga gagakeri gaikare gagatatu gaikare gũkĩra gakĩre mũrethambia thaa cigana kamũrethambia ũtukũ bia ciethagwo ũragĩbatara ihinda rĩa kũhurũka nĩgetha ũkome nĩgetha rũciũ ndũgakomerera mũndũrũme mathaa mana nĩ maiganu ma kũhurũka ona reke ngui ona matatũ nĩ maiganu tũtũ tutano tũrahũthĩra ndagĩka cigana rĩu rĩ nĩ kũringana na mũndũ waku karĩ mathanĩri mũndũ waku tondũ rĩrĩ kwĩna andũ mathigithana ta niĩ rĩu tũthiaga kĩndũ 40 to 30 mukaigua aca icio ti nyingĩ icio ti nyingĩ ndagĩka 40 gatoro ge thayũ nĩ gatoro gakĩrĩa warĩkia mũndũ akomaga takana ũkũnegena atĩ ndũnakoma nĩkĩ na gatoro kau then njũrie kĩũria kĩngĩ how often you ladies how often do you need this thing aria na gĩkũyũ aya maigua yani uria na gikuyu ithe twita ahikire mubataraga tugibatara ngomanio after how long o thutha wa ihinda rigana na hau ororia Castro ni kuringana na uria ucu wekaga ati mutumia waku ni kuringana na uria ki no ringe auge mweri uyu ni kuringaga mutumia waku nuona ni kuringana aikono muringaga wega aikono mwikaga wega I mean matharau wega moriri ukaringa wega ni kuringana kana no amuiganiria kando na muiganiria no ungiiganiria mutumia wiki no umenye thiine wa githomo kwiragwo andu ere maikaneti thiine wa kiiko wiki mufateirie mugakorwo mwakomania maita mana wiki maita mana niguo kwathiririo niguo you have to kwathiririo thiine wa kiiko mugathia maita mana wiki ni mwatonina kuja sisi nona maita mana ni kuria mukuria mugie mayu na riu ni ria ngomanio ria uratwira ria strong ya guthie wega yes na mutumia ungithie nake wega no muiganirie wiki maita matatu ni mega yes wow no nie nyendaga o muthenya kai nä wethaga indo cia iria mũraria kana no ũcio na mũndũ waku athiaga getha tũgwetha ithuerĩ na ĩyo nĩ haki yakwa ĩyo ti ya mĩethere iyo nĩ haki yangu angĩkorwo mũndũ waku nĩ part of gwetha kwa mbia iyo nĩ part of marriage yes kana nĩ part of relationship au atirĩ mbia atiriri tutware kahora we uriga wendaga o muthenya angĩkorwo taringi for instance mũndũ waku aima wĩra taringi kũndũ kũnene nĩ mũno guo no nginya wende nĩ agũtigire reke nyambe ngũrie auma kũndũ kũnene nĩguo gwetha mbia nĩoka nĩndamũiyũrĩria tũmaĩ no menya nĩ ngũrora thamiri nyone kana nĩ arenda kana ndarenda no ngĩendaga tondũ nĩ gũkoka na nĩ wakwa no nginya nĩndamũhe tũmaĩ ethamba nĩndamũhe irio nĩ arĩa
nyino nginyahe kiria ndirenda aheri ni akona ahuroke yes atiriri he andu he ahikita ringi tuigua makiuga atiri ni ndenda atirigi for instance muthuri wakwa ndakwendaga kaigua angi makiuga we koma ni ukundigira njiki uria gwika nawe. Does that happen? ati ke nyarari oigwa mundu akiuga atiriri taringi mundu wakwa ni arenda ni taringi ndireigua ndirenda we riu wita nyarari ndurenda no muthuri waku ni arenda for example riu ri ukaigwa andu angi makiuga we ngomera ni nguruta wira wakwa uria gwika uguo ni uru to muthuri uyu ni waku na njugaga thiini wa andu eri mendaine ri no nginya inyueri mukorwo mugiparticipate undu uyu nwanyita tiga kurekereria ati mutumia muthuri waku ati we ukomire kifo cha mende nginya hata kiuno aha joero ri nginya ndireoya ona ukomire uguo na wakoma ati we rikio thie kiiko kiambagia guthukira hau nwanyita ukorwo ni urenda ukorwo ndurenda na muthuri ni arenda mpatie haki yake yes muhiki kana mutumia ri abatie go communicate atia akiuga ni arenda tondu ni no ne tarigi ni akwendaga no akona tarigi muthuri ndari na shughuli na muthuri ndaramenya ndarenda muthuri agathi na shughuli ciake agakoma ukaigua akiuga squeeze hata unipendi squeeze unitakangi communication ya mutumia kuri mundu rume abatie gukorwo ihana andu aya riri Castro ni mathomanite to ni mahikanitie kwa ihinda kana andu aya ri ni mamenyanite mutumia wakwa akienda ri no ukorirwo muthuri uyu ni aramuigino mutumia akienda giiko kio hiki akoragwo ari very open oni anguka ngoro na tumaitho tungi hau uguo twa wendo kenaga kuo kana njuke riu ringi ngwira njikirite either ciana ciitoro njuke na gakuo kangi hau uguo na ikio ndari atumia ni magure tukuo tu sexy kari urikagira rire urenda muthuri akamenya ni urenda kumutanon yes kana ona muhutie kiga giake gikiri giaku yes yo muhutie no mwira yes yo muhutie no mwira ni ndirenda indo ciakwa nigana I think wa muhutia rio ni signal jaga ya kuponia ni ndirenda kana ona thio munyiti oguo na kana ukahutia oyo nenere kana ukahutia tuteru kana ukamuhutia tuteru oguo kana ukamuthiri ukamukomera oguo science cia mutumia kwira muthuri ndirenda ni nyingi yes muthuri nake science yake kwira mutumia ndirenda athia akagutha dina kitchen akamugutha oguo akituka kana ringi akituka agaiga kuguru uguo agituka akana taramutega tumando indo we hau uguo kana kiruga akathie kitchen akanyita kina thutha no iwa nere ni oyo maundu maya nyamo oyo so that's it mothe ni twarakia ndio eroreri itumare gakusha matirari aya me hau mathikiririe aya mathikagiririe they not by the way not marandika I'm very sure mundu ena gabuku hau akamenya kuonia muthuri wakwa ni ndirenda point number 1 kuonia muthuri wakwa ni ndirenda batie gwika atia uguo kunyita niki kingi bauga gukomera riu no ithu atumia ri ndireri ona arume matige kuura atumia ao ati ni mara to smell mararuta ithu atumia ri to smell ne turutaga na ni kamera muthenya ucio ungi ni ukoragwo na minungo mugwanja ya atumia manyita na minungo eno ri mingi ti kurwara ni ria ithuĩ thiini wa mĩĩrĩ itu tu produce nundu wa maundu maria twitukagira thiini wa mĩĩrĩ hormones uguo to tari uri mutumia kurikia mweri ri ni anungaga ta cuma iracinirirwo taigwa ta anunga ta cuma kwina munungo ngiwiguaga no kuigwa ginya mutumia akwa kinunga ta thamaki nona ukaigwa ta gitunguru na igwa nari aramenya nona ukaigwa na anunga ta thamaki gitunguru ukaigwa ningi ringi aranunga kakamuruki kana ta mugate nona tumiruko tu ogwo mugwanja ogwo twatumia ko mutikaurage atumia anyu muno ati
mena ka smell. Nyarari ya makate yagikorwo ni anuga cuma. Nyarari nuri waigo ukinuga cuma. Ndio Babe ugire. Riu no amenya ndikire muhiku By the way, nikio mwana gifuruti hanini. Ni wagweta horo wa kununga. Muhiki mutumia kana muhiki ni amenyaga minungo yo ni aranunga we mwenyewe ni amenyaga ni aranunga. Kwina yo maiguaga na kwina yo tuiguaga na kwina yo tutaiguaga. Tondu riu ri kwi minungo etari kwi kamunungo kangikorwo gatari kega na gakorwo ni wora kaigua wita muthuri wakwa. Rira twathie giko-ini kiu ri ukaigua kamunuki ndiraruta gatari kega na ni ndithambite na ndi sawa no vandu kamunuki kaka gatirathira kau ni konagirwo ndagitari wona to no gakorwo gatari kega nikona kwina tu tuonagirwo ndagitari tutikae gukurira thiini wa uterus kana thiini wa mwiri turethina so ni wega ukera partner waku mutumia waku na wina kamuruki uranunga nigetha tumenye kana ni ndagitari tukuona na riu wambiririe kumurumania we nawe urathire gukoma nja anga ni urambiririe guthie nja anga ni urageire mundurume ungi anga ni urakwa mirimu no iyo yukaga automatically kwi mutumia yes Nelly gociria mwiroreri ni twa update na twa kana charity haha no ndirenda umaririkanie kiria uria turi ukaga live ndereti cito negetha tukirikiririe no tukurehe charity guku ringi na ringi negetha tukorwo tukiaria maundu maingi muno na ni nyonaga haria comment section hena andu maugaga he andu maugaga atiri uyo munono Iva anatuambia nini kuja tukufunze ma style hakuna kitu unajua Yonagiririo de mutungu oguo ni moto wa kuotea yes nani maririkanie no akigwa maundu maria tukimana muthenya wa umuthi na ngwihoka ni mwakena ngwihoka Nyarari ni athoma kaundu thomete fiu na Castro ni athoma kaundu riu mwirori onawe thomete fiu sawa fiu ona DPP na ngwihoka na kiuria no abari muri ngwihoka Castro ni akorwo akinyita ati kihiko-ini ni wiki mau mana aiga ni akureka auga ni matatu no mana ni sawa Castro korete terate kothia meri wiki no menya riu methere ya bia gwiciria ithu agikuyu na nikio tuga no ni sawa reke turikiririe ndurenda twariririe hau reke turikiririe I have a lot to do Ogiwa you have a lot to do you gote musi I have a lot to do for to fikia hiyo yenye amesema that number merenya kairetu kau Neri no akiigua ni ndathoma ni ngui aga ni ko reduce aga to ko reduce ndio we ni urahanyuka muno kae ke ngwire Castro idaretie tagirira mundu yo arititagirira muthamaki ndukahota gwika maundu mau by the way na nikio twiragwo atiriri huthira withi waku wega ria wina kanya huthira wega unahuthira wega ndiguo Johero ri sawa githe kai mundu gwito Chuma Moto Media karibu sana Chuma Moto tukwaragiriria horo wa go cheat niki gitumaga ahiki ma cheat kihiko-ini kana ona girlfriend aga cheat boyfriend yake twarora horo wa bia twarora horo wa giko kiu kiega we guthugua charity ni endete kuga guthua ukathua mundu waku wega tiga igwitigira kumera thua mwendwa waku wega na ndugathie ati uriri wathianga uyu niwe mutumia riu ningi andu au mwire uri urenda ikare ri uria muikaikie oguo kana ugeka oguo kana ukagaragaria aiko nurahota kumugarura ta Neri ni nona nini ukanyita uguo ukanyita ati ukagarura ati ndura communicate Neri tufanye hii dog style haya uambii Neri hivyo unamshika unampindua ukamuikania yani nitariri mutarenda ukena inyweri no ngionaga ginya kuna go spank riria kureka ati mundu akaringa koragwo part of enjoyment niko spice up kau ni kamurio gokaga igwa wega
Kamurio na nĩ wega mũno by the way mwĩgĩko-inĩ kĩu ũkagũthagũthaga mũtumia waku ndina ũkamũgũthagũthaga ũguo ĩkoragwo ĩ njega mũno inakuwa mzuri sana ũkamũgũthagũthaga ũguo ini na nĩgetha arũme matige rĩrĩ kunyongaga kiga kiu ti gĩa kunyonga ati wathiĩ bafu ati nĩ mwarakarania na mũtumia ati ũkĩya kathabuni ũkerĩkĩria that is demonic. That is demonic. Kiga kiu nĩ kĩa mũtumia waku kana mwendo waku nĩ ũbatairie kũhutia na ti kũhutia tu nĩ kũingĩria ũkaigua wega. Yes, atirĩrĩ kũringana. Okay. Na kĩũria nyarari ndereti ĩno umenye tũkire haha nĩ ũndũ wa nyarari na umenye ndahikĩte angĩkĩhika kĩũria nĩ putu no me nĩ kũlandara umenye ndirĩ haraya na gũkorwo ngĩhika rĩu rĩ kĩũria gĩtanora ngwenda kũria atĩa haya twĩ kĩhiko-inĩ rĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa atumia nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ niĩ ndĩ ta mũtumia batiĩ gwĩka twa gũ spice up ũhoro ũyũ witũ wa gũkomania nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ apart from gũkomania rĩ tũigue wega tũmaũndũ tũrĩkũ tũngĩbatiĩ gwĩka tũkamũiguithia wega gwĩkĩra mũthuri waku apart from gũkomania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩonia mũthuri waku nĩ ũmwendete nĩguo ũrenda kuga twa bedroom ona tũtanamba gũkinya hau ha gũkomania ciĩko mawĩko marĩa ũngĩmuonia harĩa mũtakinyĩte nĩ mwaruta nguo nĩ mwaingĩra ũrĩrĩ nĩ ũguo yes rĩu reke ngwĩre mwaingĩra bedroom ũyũ nĩ Charity na mũndũ wake nĩ twaingĩra bedroom na nĩ twanjia tu story nĩ mũbatairie mwambe kwanja mukome hau ũrĩrĩ ũguo mũrorete igũrũ muthuri arora igũrũ rĩ mutumia ũkomere muthuri waku haha gĩthũri-inĩ wanyita ambia tu story wĩ hau wanyita ona no mũririkananie tu story ũrĩa twendanire ũrĩa wanjiguithirie wega mũthenya wa mbere ũrĩa wahutirie anga thaa ici ndũrahutia harĩa wahutĩtie harĩa twarĩ anga hĩndĩ ĩyo anga gwathi yani mũririkananie tu maũndũ twega hau ti andũ akũririkanania atĩrĩrĩ nĩ wanjĩtire ngui nĩ wanumire nĩ wanjĩkire hau ti ha maũndũ macio hau nĩ ha kũririkanania mũthenya wa mbere twathiĩ gwĩka gĩko kĩu rĩ wanjĩkire wega no nyende ũcokere ũguo wekire wahutirie handũ fulani na rĩu ndũhutagia nĩ wahutagia tu nipples wega thaa ici ndũrahutia nĩ wandutaga thuruarĩ thaa ici ndũranduta nĩ wanjĩkagĩra ka dress ndũranjĩkĩra mũririkananie ĩyo rĩu nĩ gũ-communicate nyanyita nĩ kũrehe meciria manyu hamwe nĩwona na mũthuri waku akamenya maũndũ ndekaga na rĩu ndireka na waga kwĩra marĩa wekaga na rĩu ndũreka mũgacokanĩrĩria hau ũguo rĩ ũkũigua inyuothe thamiri cianyu nĩ ciokĩra na nĩ mwanjia gĩko kĩega kĩhoreru watigaga rĩrĩa mwathiĩ ũrĩrĩ atĩ nĩ ũramenya ithe wa kĩnũthia school fees nĩ ndĩratũmĩrwo mau maragĩrio table room mũkamatiga table room mũgoka bedroom na gũtirĩ kĩndũ kĩũru atumia ta kũrĩa maũndũ ma school fees bedroom gũtirĩ kĩndũ kĩũru atumia kũrĩa maũndũ marĩ ndĩrenda mbeca cia kĩama bedroom gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũtumia ta kũrĩa maũndũ marĩ ndĩrenda gũthiĩ gwitũ bedroom no bedroom nĩ aikeno cianyu mũrĩ inyuerĩ mũkĩnyuaga cai harĩa table room rĩ rĩu mwĩre atĩrĩ mũico wa mweri ndĩrenda gũthiĩ mũciĩ anga ndĩrenda kĩnuthia na enda ibuku kĩnuthia na enda karamu niĩ ndĩrenda dress the macio mothe yes kũringana na ndereti ĩno ũrĩa ĩhana ndirona mũkĩendethire na rĩu nĩ twatiriha mũnyite ũguo na rĩu mwĩroreri ndĩrenda gũkũririkania ndĩtima na kĩũria aca ugire akũrie twarĩkia haya kĩũrie ndagĩka ĩyo ĩmwe akĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ hena athuri rĩrĩa mũtumia wake ena kahinda ka mweri ndetagĩrĩra gathire acio nĩ kwagĩrĩire aca gũtirĩ ũndũ mũru ta rĩrĩ mũtumia na kahinda ka mweri by the way kwĩnao maugaga atĩrĩrĩ wewe ni wangu rĩu ngũgeta atĩ karima nĩ gakwa wewe wakwa
na ona nuona undu ucio ti mwega ku ni guthukia mutumia waku tondu giko kiria ni gutindika watindika thiini giacoka ku giacoka riri ona no age ruo no umenye ni giko muracokia kiria ni giko gikumaga mwanyita mwagicokia thiini wa nda wa uterus kithiaga gikahinga tubes niki wiguaga atumia ingi makirwo tube ni hingiku tondu giko kiria riri giakurutaga atumia ni turutaga giko reke ijario o rimwe atumia tukiruta giko kiu tutirutaga differently kwina o marutaga giko kinyitanu period nyitanu kwina o marutaga mai kwina o marutaga itari nyitanu muno ta njira tha ici wita muthuri mutumia waku ri auma na period nyitanu wathie wa mitindikiriria ringi nda wa mitindika thiini wa uterus o mutumia uri urendaga kugira ciana rucio uri urenda rucio rungiri mutikanji oro wa mathibitari atakaguthi guthambio anga ni arwarire murimu muru ukathi ukamera ugatuika ugaturn into cancer aca ni tutige mutugo ucio to ni ukoragwo athuri aingi matiendaga kumenya undu ucio ti mwega yes koko kahinda ka mweri ni kare ko gathire DP no nangikorwo niguo wigua biu ndukumireria akono wigua ndukumireria Kikuyu Star kuma muthi Kikuyu Star umireria yes ni thikondare umireria ni ithatu kana inya urocio gathira neri tirihari ugia biu gutiri hamwe maundu guku ni makorirwo makinyitana kana magia kana agwakana ana tugutirihera hau na uririkane ni turicemanagia muthenya wa Monday na muthenya wa Friday kwambiriria thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaini koguo kuma next week tukorwo tugicemania na ukorwo ugitwira hihi ni maundu mariku we ungienda tukorwo tukiaririria thengia ya maria ithui turi namo tugukinya hau nitagwo Nelly Digital wikinye kuria kwa Nelly Digital thiini wa YouTube, Facebook na TikTok ukorwo ukinyitirira riu guikiria aruna akwa na umakorwo magitiria tuthie na mundu gwitwa Nyarari arafu turi yes na ningacokia ngatho cia mwanya muno na kuri we Charity nindu wa gwitikira gukorwo ugituthomithia ni twathoma a lot twathoma maundu maingi na especially nie no especially nie nyuma kirathi by the way ndio simu maana hivyo mimi nilikuwa class na ndacokia ngatho na ona no gugwetha maita mangi na maingi guku gwa Gikuyu Flavor Media nigetha tukorwo tugithoma airetu anini tanie ona atumia na thuri tukorwo tugithema hihi maundu maya moriri mubati gukorwo ukimahandu atia hamwe na mwendwa waku cokia ngatho cia mwanya na tucemanie kuri gwa Gikuyu Flavor Media guhoina gitiwetikira ukorwo subscriber ndirakwirire riu tucokereire na murumo mweru ni interview back to back tutiraikara uguo hadi turathiete tukahonderera but now we are officially back na karibuni sana tutagwa Nyarari ya Murang'a na wapenda sana he mundu uroria haha Nyarari yako na mtu Nyarari uko na mtu wena mundu no roria kirathi giki uyu ndirona message ya bieko aroria Nyarari uko na mtu nyuma kirathi cokia kiuria Nyarari uko na mtu mere haha nigetha kirathi kiu makimenya atiriri kirathi kiu ratwara kirathi kiu arikia kurutwo ri ugucoka thie witere practical ratwara no amenya twamba guthoma theory tugitagirira ihinda ria practical rikinye no ugithoma theory wina mutwe wa gusto hau koguo ri he kaundu marori kana wina mundu Nyarari ndarenda gutambura mundu wake tariki kana angikorwo enake na angikorwo ndakiri ndarakenda kumwira nigetha mutikaihore inbox tugucokie ngatho ni inyuothe muthiaga na mbere na gutwerera support iria mutuheaga na guku gwa Castro Media ndirona tutigitie 9000 peke yake 9000 only tukinyie 100,000 followers kuri mwana wa Facebook ngamuhoya mutu follow hau nigetha tukorwo tukimurehera direct teno na ingi nyingi muno makiria guku gwa Castro Media nie ngeto Timo Castro kinya ihinda riu ringi bye tunawapenda sana.